Mamukeri magongo na mandwairo Ngayuri mbere tutingi hotu nithu Mwene nya Ariri tutigakirware tukiugaga no gukigitira ningi turware ningi tuhana ta turanyua sanitizer turakenyua sanitizer taru nuguo no uguo ndahihi uguo haha ndamirigo uguo ino microphone ni yakwa ndakigwa gutigitia ni nyajia koina mburi kwa technical team acha kutuangusha hata isi kwa nyuko hiana atia gwito twayo ukina problem nareke ngikwire ko kirathimo kabura ithe ndirakwira kabura ne karambete korogwa kidogo ona goko kora ile bura goko ni urire kora ile gokiura kogo togaka ndona rucini ngikinya asa kora ile gokiura yanjirie gutata ira ta thaa ithatu thaa igiri na nuthu gwito gethogoro riu ndiwe kuria kungi kuria kora ile nie tuokerio ne tuokerio kindu tha gugikio uguo ni ngui ri tuokerio kindu tha kenda ni ngui uguo ri tuguthukite niwe njigire cia janjia gutata tona cio ngui cikumite rugongo cio marugongo ri ciharukite twarigwo niki kwiharukite niki ngui harukite na ni ngui karundo ngui ta 30 na kindu kumba ne njega itengeretie ne njege kora ire njege kwa nyuthogono na njege kwanja ne njuru muno waru ne kuria ne ire njege ne pokebai ene one ire megwe maharuka na njege harukani na ngui harukani na njege nie ndakiuma kawaida no nginya ngiro kana itura ri sawa ndona njege mbere ngui iria cie thutha na ngui cie thutha riu ndagaria kwira ngui atiriri wacha ngui tiraigua tondu ngui cia kuu ni ire thina riri wa irio ndukona mundu akirugira ngui no niki ngui ekuagwo tariri ta kwihangira ndi ta kwihangira ona yo no nyamu ngima ni ngima ithige bangire na kou mbere cia twana na njege ndaigua ni kwahorera rau na nego kinyira thaa 10 ri ndanjia kwihariria kahora ngui ire ikoga ni kiotherete uguo ugatukanio marangi no hiena mukonga mbura waragia andu thikiria maundu maria ndirakwira oye na mukonga mbura andu thikiria maundu maria ndirakwira kwanja kunjira hana mukonga mbura wanje kwihariria ngiraga maundu mena hadamu story na ene kwanja kurorea hana ene cito jana ikira cito binya mukonga mbura no witu mukonga mbura no witu ngui haruka oku nene kuroira ende kurathithia hindi yo karathuthua uguo haruka nie no kwihariria cia twarithania gweciria nyamu ino thia ingira irimaka yakiraki riu tukiuma rucini ri urona ngui yacomoka ikiriraga tondu ngui haria njege thiria ingira irima ri ngui iroka igathie irumenje igathie kuruma njege ri mugwe egaikio mugwe ekauma ikiriraga iria ngi nayo ekauma ikiriraga iria ngi nayo ekauma ikiriraga heke ngui kinene muno nitakio chairman wa ki wa ngui riu riu nikio githire kihana tari kia mwico ati niguo kiume na nyamu giathie kiaho kia gutho mugwe chwa kia gutho mugwe uguo ri kenje gucomoka we wiha ithu turugamite haru haku na irima ria njege haku na irima ria njege no turugamite ukirora gatemano kegwire gioka kiugo betu kigambite no bukirauga getheceirwo mugwe haha ikai hakwire thina ire kinya kana mugwe muraihu biu wata uigana rura eni riu tuona ngui ino ri ruo rura ena ruo ri mundu wina umiriru wa kumemunya mugui uyu ri no kwatuika no chairman ni chairman gutire mundu ungi ungihota wira ucio ni wako ondu macio tokoro tutigire chairman makuruta ngui mugui ni ngui ndakimira kam Tommy, come. Tommy, come. Come on, chairman. Come on. Dame kwa ngingo guo. Riu mutwa we mbere. Na mwiri na guku thutha. Na ni ndiminyitite hana guoko. Uguo. Guoko kaharuka ha njegeke-ini. Ngaminyita uguo. Haya. Muguo riu we ndenda kucomora uguo. Ndionyugute na ndemerekie ndikangaruke eciene ni ngwikite ate. No ikorome. Githie gucomora muguo uguo ri.
Aterere. Ngui na mogwe na muthikiriria no we na bata. Nike kira bata. Oya gatheti. Muco murongu ari. Eno nyamu. Gatheti. Wandikitwo wega muno. We mama toka hapo. Kwenda kabisa. Haya. Ni kuri u. Wandikitwo wega muno. Nakahurwo mbica. We mama toka hapo. Kwenda kabisa. Ngagutema. Wa iguru kwirwo. Azira geke kiumia kiuru muno hari gavana. Ni MCA. Kwa ni MCA. We mama toka hapo. Kwenda kabisa. Ngagutema. Na kuigatithio piu. Waikuru kaharia karaini ka stroke 16. Yes. Cap 1. Cap 1. Toka mbere yaku baba. Reke gatema ri urakaratemanwo. Niguo. Ngahana uria kwahanekire Kiambu. Niguo. Ndambiri kuhocokeria Ngai ngatho. Ataka na beli deputy governor. Akirete ki. Arigata. Aturete maru. Ndoka mbere yaku baba. Ngigucokeria ngatho. Njigara thanda yo gimbi. Ninyihitie ta thanda yo gimbi. Ingienda gatemanura gatemanirwo mwena wa Kiambu. Atigana na siasa. Tagetigana na siasa. Tagethi hau hangi. Nagoko thutha. Ni handikitwo wega muno. Kuru. Twa. Aya. Icio ni ngurwe. Aya. Ngurwe mwena wa Murang'a ri. Irangorota. Ikaruga iguru. Ikaringa thi. Igakua. Murimu utaramenyeka. Kuria mwena wa Kambwe. My God. Mwena wa Murang'a. Ngurwe. Ciaremi. Riu mahoya na mara niriri niguo minister wa kuu arauga mahoya ni ati andu marore ngurwe ciao mathondeke ciaga ciao murimu ndugathi kundu kungi tondu ngurwe ndirahona tondu gutire ndawa na murimu ucio wa nguru uyu ukite wa ngurwe kari mirimu iriku Ngai ni mirimu miuru muno ndagicoka na thutha yes hei mutongoria wa bururi gitio inyuĩ mutaramutia bure kabisa mubunge ura wari wa Moro Njenga Mungai Iga kuhiukirwo na kuga kiuria kimwe kiuria kimwe ni Joramu agitengera mutumia wakwa augaga ndangi thiko igiri ndangikara thiko igiri atarite kabici Savasi thina ni ati ndarugaga ndaguraga mutu Jagerirwo gwika atia mutumia wake uga ndangikara thiko igiri atarite Savasi we na thina ni ati ndaguraga mutu jagerirwo ni gwika atia uyu etagwo Joramu agitengera tondu muthini ucokagia ciuria uria agirwo ni gwika Joramu agure mutu kae kurugwo na andu Wajiko arungai Wajiko nake na thina muthuri wakwa nionire thina waingiha akendigira ciana riu maundu makwa ti moru ndiraiguire akira ciana ati ni arenda gucoka ngumwira atia professor arugana arenda gucoka ndumwira inyuĩ ni hindi mwenda guthii nowe Ngai we watoranĩirie njamba cia ita We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.